ici ona o mwathani twamaneana harĩ we nĩgetha matamburukirie guoko gwaku gwathani nĩgetha marathime ona omeke wega umagitagire mwathani no gitĩri no menyerereku waku mwega rĩrĩa mekumagara magĩthiĩ na magĩcoka Ngai ĩtĩkĩra gũtwaranaga hamwe nao no twĩkage ũteithio wao wa hakuhĩ twamaneana harĩ we nĩgetha ona mwathani umarĩre na ũtheri waku mwega ng'endo-inĩ ciao na mawĩra-inĩ mao mwathani umateithie nĩgetha mone riri waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ ona Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Iwe ambariki Gishore abariki iwe ambarikiwe sana. Haya tukwenda kuria Mrs. Jacke tuikare thia ciangi Mrs. Jacke and family okay haha briefly the family of Mrs. Jacke. Mrs. Jacke ni mwalimu witũ wa mĩaka mĩingĩ na nĩ arakũngũĩra mĩaka yake 80. 8 years high 8 years itha tũrarĩ kwake mũciĩ na andũ ake othe a nyũmba na andũ akuma kũnene marokĩte tũratinda tũgĩkũngũĩra mĩaka 80. ũka ũgeithanie oya microphone ĩno ũgeithanie nĩ mũkuona ta egonyete handũ tena kagoci handũ mĩaka 80 gĩtĩ ũhoro mũnene magĩũkaga nĩ kũina rwĩmbo ngoretwo ngĩina na ngĩcokeria Ngai ngatho naruo atĩ how good is the God we adore. He is faithful and unchangeable friend whose love is as great as his power and knows neither measure nor end. We will praise him for all that is past and trust him for all that is to come. Ũkoretwo arĩ ũira wakwa wa gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa kũmenyerera kuma hĩndĩ ĩrĩa ndaciarirwo kinya ngakinya ũmũthĩ ũyũ na ngakĩmenya atĩ ti kwagĩrĩra ona ti gwĩka wega no nĩ tha cia Ngai inginyĩrĩire. Nĩ aingĩ twaciaranĩirwo nao na nĩ moimĩte mũtũrĩre-inĩ ũyũ na niĩ ndirĩ na kĩhoto gĩa gũkorwo ho tiga nĩ tha cia Ngai. Ngĩmwĩra ndĩ mũhonoku nĩ ngenetio nĩ mwathani mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ nĩ ahonoketie na akahe kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa igũrũ akandirikania atĩ ndathũra mehia na ndigane namo na ndĩmwĩhoke na mana ti itherũ no ngonana nake ndoima mũtũrĩre-inĩ ũyũ na nĩ agũtwarana na niĩ ona rĩu ndĩ gũkũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ na aheage gĩkeno gĩake. Ngiuge ĩno nĩyo famĩlĩ ĩrĩa twĩnayo na famĩlĩ yakwa nĩ nene arĩa tũratindĩte nao ira na arĩa tũciaranĩirwo nao na Ngai witũ aratũhe mũthenya mwega. Our archdeacon ona ararĩ na mĩhang'o mĩingĩ aratiga mĩhang'o ĩyo na aroka tũraikara nake na aratũhe ciugo njega mũno cia kĩrathimo. Ndĩrakĩhoya mwathani atĩ tondũ kĩambĩrĩria kĩrĩkĩrĩro kĩa ũhoro nĩkĩo kĩega kũrĩ kĩambĩrĩria atĩ ihinda rĩrĩa ndigarĩte rĩtuĩke rĩa kĩrathimo kĩnene kũrĩ niĩ na nyũmba yakwa nĩgetha matukũ macio thiĩ na mbere ndĩna wega wa Ngai. Rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ akũnjigua na njoke njuge atĩ ngoretwo ndĩ mũrutani rĩrĩa ndokire gũkũ ngĩambĩrĩria kũrutana ciana iria ndambĩrĩirie kũruta kuma mũthenya ũcio arĩa ona ndathomithagia from class 1 nĩ mathire amwe magĩtuĩka arutani tũgĩũka tũgĩthomithia nao na nĩ macokete onao makaritaya. Rĩu nĩ senior citizens ta niĩ ta Mrs. Mwangi wĩ harĩa tũratindire nake ira ngagĩcokeria Ngai ngatho ngakĩona ona ta mũheshimiwa witũ nĩ ndamũthomithagia Gĩthũngũ class 5 and he was a very active boy. Ndendaga kĩũria gĩcokio nĩ mwana ũngĩ
atambĩte gũcokia. Koguo ona rĩrĩa nguona akĩaria kũrĩa icirĩro-inĩ na karĩnji ĩrĩa akoragwo nayo, nĩmenyaga amĩambĩrĩirie o harĩa akĩambĩrĩria, tondũ ona gũtheka thekagĩrĩra mũndũ mũno. Akiona agĩcokia kĩũria ta mũndũ ũtarame ũtoima kĩrathi. Koguo ithuĩ tũrĩ arutani tondũ nĩtũkoretwo na ciana, nĩtũkenaga tũkĩona kana harĩa koimĩte na harĩa gakinyĩte. Na rĩu niĩ ona ngoragwo ngĩmeta my classmates, tondũ twagĩthomaga kĩrathi kĩmwe, niĩ ndũgamĩte nake akĩte atĩ aikarĩte thĩ. Rĩu ngĩmeraga rĩu niĩ nĩ niĩ ngũikara thĩ na inyuĩ mwĩke atĩa, mũrũgame rĩu mũkĩndute. Na nĩnyonete ũguo na ngacokeria Ngai ngatho, ngamwĩra nĩagĩrĩire. Ndikwenda kwaria mũno no tondũ nĩnjũĩ kwĩna maũndũ maingĩ, njuge aya nĩo andũ akwa na no mathiĩ makĩgwetaga. Okay. Okay. Nĩ wakwa rĩu arĩa marahotire kũrara mathiĩte ũguo makiumanĩte thutha, na nĩndĩracokeria Ngai ngatho nĩgũkorwo atũmenyereire kinyagia hau, agatũhe ngwatanĩro njega, ũmenyereri na ũgitĩri wake. Twatũũra thĩinĩ wa Mwathani, ona inyuĩ mũtetĩkĩrĩte Mwathani, na mũndũ etĩkĩre Mwathani na mana ti itherũ, atĩ tũmũhoyage na mana ti itherũ, tondũ kĩrĩa twĩ nakĩo kanitha-inĩ nyonete nĩ itherũ, atĩ mũndũ nĩ aroiga ũũ no aracoka ageka ũndũ ũyũ ũngĩ. Rekei twĩnyihie mbere ya Ngai na tũmwathĩkĩre, nake nĩegũtũrathima. Rũciinĩ ngũthomaga thĩinĩ wa Jeremia 4 mũhari wa 1 hamwe na bamĩrĩ yakwa, na tũkerwo atĩrĩrĩ, tũcokerere Jehova. Nĩ kuonania nĩ tumĩte harĩ Jehova, tũmũcokerere, na twamũcokerera atĩ arĩtũrathimaga. Kinya andũ arĩa matũrigicĩirie moigage atĩ tũkwenda kũrathimwo ta nyũmba ĩyo, tũkwenda kũrathimwo ta bũrũri ũcio. Ũngĩthiĩ handũ uge wĩ wa kĩharũ, ũragio kwa ndĩndĩ nyoro. Rĩu ũgakĩigua nawe nĩ ũgũkena tondũ nĩ arutaga wĩra. Ngai nĩ amũteithĩtie akaruta wĩra mwega, na ithuĩ tũrute mawĩra mega na Ngai witũ nĩ agũtũrathima. Mwathani agocwo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Faithy. Happy birthday to you. Haya. Ndaigua nĩ mwabacia hau hanu etagwo Faithy. Mũmwĩte Faithy. 1 2 go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Faithy. Happy birthday to you. How old are you now? 80. How old are you now? 80. Happy birthday, dear Faithy. Happy birthday to you. Rĩu handũ-inĩ handũ aya a bamĩrĩ ĩno nĩ hakuga mũndũ wa bamĩrĩ gũkiuga happy birthday kwĩ mami wao akĩtwĩra etagwo atĩ o ũguo tu ũmwe wanyu. Just come, we see on behalf of the other members. Nĩ mũĩ tũrakĩrĩ na service nene mũno ira, rĩu no kiugo kĩmwe tu. Ngai nĩ mwega. Mathura ta Daudi, tondũ arĩ mũnini bamĩrĩ-inĩ yao, na niĩ njĩtagwo David Irũngũ wa Njake. Nĩtũkenete tũkaga ciugo cia kwĩra Ngai nĩ thengio. Thank you very much. Asante sana, makofi. Rĩu mũgũturĩria andũ haha na mũrehe kĩheo kĩanyu nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya hamwe na inyuĩ. Rĩu mũtungatĩri Harrison ndararĩ gĩthomo-inĩ kĩa ira, nake rĩu nĩ atonya kĩomuthĩ nĩwe ũkũhoya. Mwene igongona nĩ agĩũkaga gatagatĩ, andũ ame nĩwe ũrĩa ũtũmĩte makorwo kuo, ikare tũramorĩra. Twakũgatha Ngai tondũ wa tha ciaku na thakame
ya Jesu mokori witũ. Haleluya twakũgatha, haleluya, amen. Haleluya twakũhoya tũrathime. Tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, o rĩngĩ nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kũheana kanya ga kũruta igongona Mwathani rĩrĩ rĩa goro mũno. Baba mwega, rĩa ndungata yaku Faith Wanjake okĩte nyũmba-inĩ yaku Mwathani gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ ũrĩa twaranĩte nake matukũ macio Mwathani athiĩte nginya agakũngũĩra birthday yake ya mĩaka 80. Mwathani nĩ tũkwenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ nĩ magegania maku wĩkĩte, and it has taken your hand, Almighty God, gũtũma Mwathani athiĩ rũgendo rũnene ũguo. Baba mwega, mũnyitĩrĩire no mũrathimĩte, ona rĩu Baba ũgathiĩ na mbere na kũmũhe riri waku. Nĩ twamũhoera Mwathani oro tauga gũka nyũmba-inĩ yaku na akamenya kĩhumo gĩa ũteithio wake wothe Mwathani kiumanĩte na kũrĩ we. Mwathani wamũkĩre ngatho ici ekwenda gũkũhe, ona mũno makĩria kuma ũriku-inĩ wa ngoro yake agĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ Mwathani wanatwarana hamwe nake. Ũkĩmũririkana Ngai mwene hinya wothe na agĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka mĩega ya kĩrathimo, noguo tũkwenda kũhoya ũthiĩ na mbere na kũrathima njiarwa ciake. Mwathani wĩtĩkĩre kũririkana ciana ciake cia anake, ona airĩtu, athuri ao na atumia ao na ciana ciao othe. Ngai mwene hinya wothe ũromatambũrũkĩria guoko kwa wega waku na kĩrathimo gĩaku, nĩgetha magĩthiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka mĩega ya maitũ wao Mwathani. Ona o Baba mwega ũmateithagie kwĩrirĩria gũkinya mĩaka ĩyo, ona kũmũhoera athiĩ mĩaka ĩngĩ ya mĩingĩ makĩria nĩgetha nao magakinyayo. Ũkĩmũrathime Mwathani no mwĩke wega no mũgitagĩre kuma kwĩ moritũ mothe na mbara iria Mwathani ona ingĩmũkorwo na cia ndwari. Mwathani ũmũteithagie no mũrũagĩrĩre no kamũhotanĩra, nĩ tondũ ũrĩ Ngai witũ na wĩ Ngai mwĩhokeku. Twakĩmwambararia na kũrĩ we Mwathani mwega Faith, ona nyũmba yake twamĩambararia na kũrĩ we Mwathani, nĩgetha ũtũme magĩkũngũĩra mĩaka 80. Ngoro ciao Mwathani ũicanjamũre, ngoro ciao Mwathani ũmatungatĩre no matuge, ona marathime no mekage wega, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ twahoya, amen, amen. Ugamai na igũrũ hanini maitwanyite kĩondo twakũhoya. Ũngĩkorwo na arata angĩ mangĩenda kũmũikĩrĩria haha kĩondo-inĩ, kĩrorete mwena ũcio, ithuĩ nĩgetha tũmũikĩrĩrie. Mũndũ ũngĩenda kuongerera kanyamũ hata gũkorwo nĩ wathomithĩtio nĩwe no ũikie kĩndũ, na mũheshimiwa nĩ stratify kai mũikie kanyamũ haha nĩgetha kondo gake gakĩmate wega. Kwaya mũkĩitũ-inĩ rwĩmbo rũmwe makĩthiĩ na mbere gwĩka na kamamithiri. Mũndũ mũrathime nĩ mũrathime, mũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Mũcio mũrathime nĩ mũrathime, mũrathime ndangĩrumĩka. Ona mũngĩrũrũngana mũrume, mũciari mũrathime nĩ mũrathime, mũciari mũrathime nĩ mũrathime. Ona mũngĩrũrũngana mũrume, ũcio mũrathime ndangĩrumĩka. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku. Nĩna mathiĩte ĩniĩ twambate na mwĩrĩ waro. Gocai gocai Ngai witũ, gocai gocai Mwathani warĩa theru. Mathĩna mathiĩte ĩniĩ twambate tũikaraga na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Kũrĩ thĩna kana gĩkĩ, ĩniĩ rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩgocwo. Gocai gocai Ngai witũ, gocai gocai Mwathani warĩa theru. Mathĩna mathiĩte ĩniĩ twambate na
gukiriria mwathani witũ ahota na rwendo na gukire gocai Ngai witũ gocai mwathani warĩa theru mathĩna mathetagwo ĩniĩ tũikaraga na ngoro theru tũrĩ wĩra-inĩ wa mwathani na kanagĩ ĩniĩ rĩtwa rĩa Ngai na rĩgo gocai Ngai witũ gocai warĩa theru mathĩna mathetagwo ithuothe Ngai ũrĩa warĩ kuo kĩambĩrĩria nawe ũrĩ kuo mũthenya ũcio nawe warũithia andũ atatũ mwaki-inĩ arĩa angĩ irima-inĩ rĩa Meru nawe nĩwanjamũrire mũtukai naguo mũtuka warĩ kũndũ werũ. Haya. Thank you. Ithuothe rĩu tũkwerekeria moko maitũ na kũrĩ andũ aya nao mamũkĩre tũkiuga wabarikiwe. Rĩu mamũkĩre amũkĩrai ikarai ta mwamũkĩrĩte wabarikiwe wabarikiwe sana. Thank you. Rĩu magĩcoka itĩ-inĩ nĩ twakena mũno. Thank you, God bless you. Asante sana. Rĩu nĩ tũkũgĩa na kabreki kanini nĩgetha kama athuri moke magoce mwathani. Nĩ kũrĩ na athuri metagwo arĩa matuĩte matua merũ. Kũrĩ na athuri aingĩ matuĩte matua merũ makoiga ithuĩ nĩ twatua matua atĩ ithuĩ tũtikwenda njohi, tũtikwenda maũndũ ma tũhũ na nĩ tũgũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa athuri ũhoro-inĩ ũcio. Athuri ũkai. Athuri moririo nĩ menda Jesũ nao makiuga nĩ mamwendete. Athuri moririo nĩ menda Jesũ nao makiuga nĩ mamwendete. Zunguka, ebu zunguka, zunguka tena. Ebu zunguka tena. Moririo ni mwenda Jesũ nao makiuga nĩ mamwendete. Gĩtiga njohi, gĩtiga bangi, gĩtiga marũgĩre Jesũ. Menyaga wega ndĩ gũkũ thĩ, gĩikaro gĩakwa kĩrĩ igũrũ. Mathĩna mathĩ na mwago wayo ciothe nĩ igathira. Ndũkona muoyo wetigĩra makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Ngatũranagia na mwathani igũrũ rĩerũ ngarĩonaga. Ndamenya mũno ndarĩkia wĩra wakwa ngahurũke. Ndũkona muoyo wetigĩra imakania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Njũthagĩrĩria ndĩ gũkũ thĩ, gĩikaro kĩega kĩrĩ igũrũ. Ndamenya wega igũrũ na thĩ ciothe nĩ igathira. Ndũkona muoyo wetigĩra imakania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ. Gũtirĩ hĩndĩ ũkagaya muoyo ona wetigĩra. Mwathani wakwa ndĩmwendaga na ngoro yakwa ngĩinaga. O nginya rĩrĩa ngarĩkia wĩra
wakwaga uroke ndukona muoyo iwe tigĩra imakania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ kagaya muoyo wonawe tigĩra ndũngĩona thayũ iwi gũkũ thĩ kuona mwathani ndawonire waga gũtoria ndũkona muoyo ngoro nĩ mwandĩke ndũkona muoyo iwi gũkũ thĩ makania cia thĩ na kũmenwo nĩ andũ gũtirĩ hĩndĩ kagaya muoyo wonawe tigĩra wĩ gũkũ thĩ makania ndawonire waga gũtoria ndũkona muoyo ngoro nĩ mwandĩke. Makofi, makofi, makofi. Thank you, thank you, thank you, thank you. Nĩ timu nene mũno ya athuri matuĩte matua na nĩ tũgũcokia ngatho mũno mũno. Na through the church nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo CCMP, nĩ tũgeretie mũno gũtũma athuri aya mathiĩ makĩrũgamaga wega. Na tugaga tarekei muge inyuothe ugai right knowledge in my mind. What you get? Right knowledge in my mind, Christ in my heart, food on the table, money in my pocket, smooth relationships with God, with the neighbors, with the environment, and taking care of myself. Kũgĩa na ũmenyo ũrĩa mwega, kũgĩa na Kristo ngoro-inĩ, ũkorwo na irio metha-inĩ, ũkorwo na mbeca mũhuko, kũgĩa na ngwatanĩro njega na Ngai na andũ arĩa angĩ na marĩa matũrigicĩirie na gwĩtungata niĩ mwene. Ĩro cio mũrigainie ũngĩka ũguo ũngĩgathiĩ kwa Ngai matu-inĩ. Mwĩre holistic human transformation. Mwĩre holistic human transformation. Mũndũ kũgarũrũka kũrĩa Ngai endaga agarũrũke, ndarenda tuo ngoro nĩ mũndũ wothe agĩrĩirwo nĩ mũtũrĩre wega, aikare wega, kana tiguo, na tũthondeke a little heaven down. Yes, tutanakinya matu-inĩ tugerie gũthondeka harĩa tũrĩ, na kũu gwaku mũciĩ make a little heaven. No, make sure your life is comfortable, mũtũrĩre waku nĩ mwega na ndũrĩ na maũndũ marakũgia mũno. Kũgiĩka nĩwe ũrehaga na no ũhote kũnyihia maũndũ mau, ũikare ta ũrĩa Ngai endaga ũikare. Praise the Lord. Nĩ tũgũkena, tũkwenda rĩu gwĩta Bwana Kamami nĩgetha oke agĩtwĩra karibuni na acoke twĩre tũndũ tũnini tũrĩa agũtwĩra. Thank you. Our Vicar Venerable Kenneth na nyina wa Mwangi, Reverend Harrison na nyina wa Ben, twina our able Member of Parliament Honorable Dede Nyoro na the political class, our leader twina Bishop Emeritus John, twina kĩama gĩa kanitha na ageni othe mũkĩte. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ngwenda kuoya this opportunity wa mbere kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa igongona rĩrĩ rĩa ũmũthĩ, na makĩria Mwathani atũharĩrĩirie ithuothe na nĩgetha tũke atũrĩithie na atũrute, na nĩgetha tũkiuma nyũmba-inĩ ĩno tume tũrathimĩtwo nĩwe na tume tũhũnĩtio nĩwe. Njĩtagwo Kamami Alex, nĩ ndĩmwenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Maũndũ marĩa twĩnamo tũtirĩ na maũndũ maingĩ ũmũthĩ. Wa mbere nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni na kũmwamũkĩra na kũmũririkania akristo aitũ inyuothe ũhoro wa retirement ya mũtungatĩri William Kang'ethe ĩrĩa ĩgakorwo kuo kũrĩa St James Martyrs Cathedral mweri 5, na kuona atĩ thikũ icio nĩ ithiĩte ikuhĩrĩirie, nĩ tũkwenda kũmũ-request mũno mwĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia. Andũ arĩa tũgakorwo tũgĩthiĩ Mũrang'a mũthenya wa Saturday, twĩtĩkĩre kwĩyandĩkithia na elders a kanitha nĩgetha tũgĩe na common transport tũgathiĩ kũrĩa Mũrang'a kuona tũkĩrĩkĩrĩria wĩra wa mũtungatĩri William, kuona nĩ akoretwo agĩtũtungata thĩinĩ wa parish ũyũ witũ wa Gathuke-inĩ, na nĩ tũgũkĩgatha Ngai nĩ tondũ wa ũhoro ũcio.
koguo ithuothe twitikire kwambiria kwiyandikithia. Transport ni ciringi 250 guthii na gucoka, na koguo twitikire gugithii na mbere kwiyandikithia ni tondu wa uhoro ucio kiumbe. Andu agatare ni kwina top up ya cokio ya rafo ya ciringi 500, na still Mothers Union ni macokio na top up yao ya ciringi 500 ya rafo. Muhothi witu arasade wahana gatau sade school ya na ciringi 700, English service ena 1415, Kikuyu service 10340, tithe 3700, Thanksgiving 24 na ciringi 15, Mothers Union top up ciringi 1000, gatare top up ciringi 500, pay bill aria mahothete na pay bill ya kanitha ciari 3660, na mbeca ciothe ciari 48,330. Kimenyithia giki ni gia kumenyithia akristo agathuki-ini mundu witagwo kuhuruka kwa wahika wa Zakayo wa itura ria Gatare, no ni mathamire kuria Kiamuri, na mathiko ni mukumenyithio thutha-ini, na Ngai turathime tugithi na mbere kunyitana na family no ya wahika ame haha. Ni wahika wa Zakayo o uri umwe mui, no ni magithamire magithi Kiamuri, na igongona ria kumuhurukia rigakorwo kuria Kiamuri. Family ya Mr and Mrs Daniel Maina Boy Goroki ni mekuturia na gitio ithuothe tugathie kuria kwa muci guteithaniriria hamwe nao gwaka nyumba iria iriga kuhia, na igongona riria gwetha mbeca rigakorwo ku Jumamothi, na thutha wa uguo ni kuria Gaitheri bare ya Mwangi, na igongona riu ndreciria rirari kuo agikorwo kimenyithia giki ni valid kuria Gaitheri bare ya Goroki. Thank you. Ni tondu wa guthikiriria. Back to you. Asante sana. Igongona ria mutungatiri ni mweri 5, not this coming Saturday, is the other Saturday, na nitugukena muno. Kwenda kumwamukira inyuothe guku kanitha-ini witu agathuki-ini, niguo kanitha wa muheshimiwa witu, niguo kanitha wa Bishop Mahei-ini hamwe na ithuo muthi. He's now almost 100, almost gukinya 100 years. Tukihoya ni mukumuona tugikorwo nake tumaundu-ini, na ni tukuigua tukenete muno. Ndukigeithie mundu ucio mwire karibu sana. Ni mwire karibu sana. No cio ngi wina thutha mwire karibu. No si mairo ndwaikare ta mu strangers. Ndwaikare ta strangers ta hena gathina, na undu ucio ni mwega muno. Ni tugukena muno ni undu woguo mukite nigetha tucokie Ngai, tucokerie Ngai ngatho hamwe na family yo tuma nayo, na family ya na muheshimiwa witu tukugia na ihinda. Na before tugite na service yo nigetha tuhote gukorwo tugithie wega, ni turi na mutungatiri murata witu muno, niwe wandigeire kamuti guku, na ria twina tumaundu ni ndimwitaga kaingi, ria kwina kieha, ria kwina gikeno, ni tondu ni andigeire parish, na ni ndikara ngimwiraga ndwakindigeire ukaga guyukaga. Riu ni turananiria ne uka korwo hamwe na ithui. He mutungatiri tutari nake witagwo Reverend Gary, no cio uraritaya, cio uraritaya turamuheire kamweke athi kuria atungataga, athi agitaga andu nigetha magagiuka. Uguo nikio tutari nake. Nake Reverend Gary ni kurageire na mutumia wake ni mutungatiri atungataga kuria Murang'a South, kwa korwo na igongona rirabatara we mwene ta spouse yakorwo kuo, na ni undu ucio ena ku mwena ucio ndakiri hamwe na ithu umuthi, na ni undu ucio ni turi timu nene, na ni undu wa maundu meri matatu maituma tukorwo tutari na andu acio, na turakoretwo tumariricite uhoro-ini ucio. Tukiri na Reverend Harrison murata witu, na no murata wa muheshimiwa na murata wa family nyingi guku, atungatite miaka mingi, na ni undu ucio ni tugwa ndina thire wake muingi, ni tondu wa utungata mwega arutire guku, na ithuĩ tugagithie na mbere gutwarithia wira haria akinyirie,
na twagikena muno muno muno. Thank you very much ni guka riu tukugia na rwimbo ruria tukuheo ni our leader nigetha tukiina tuigue kiugo kia Ngai tucoke tutonye service iwe ingi. Rekei turugame tukuina rwimbo number 28. Njui ni mukurumenya na aria matoe ni makurumenya. Gwatiai matawa manyu todo dumanegoka dumanene kono kwathe matawa ni magwatio. Gwatiai matawa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhe goka matawa ni magwatio. Andũ ngiri nyingĩ mũno maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtooria thũ citũ. Gwathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio. Ona mogwati magĩũka ndagatũrekereria. Gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Mwathani twagucokeria ngatho ni undu wa gutwarana hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa tutonyire gĩikaro gĩkĩ gĩtheru na gĩkĩ kĩamũre na gĩgetanio na rĩtwa rĩaku. Nĩ twĩtũkĩire maũndũ-inĩ maingĩ Ngai mwene hinya wothe marĩa twĩkĩte na mũno makĩria mathaithana-inĩ maitũ nĩgetha tũgũthaithe Mwathani ũtũthikĩrĩrie no tuone. Na rĩu Baba mwega nawe nĩ kwagĩa ihinda ũkwenda gũtwarĩria na mũgambo waku nĩgetha ũtũrute na ũtũtare ona nĩgetha Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ũtũteithie tũkiuma nyũmba ĩno twaĩ kuma tũrĩ ngũrani ũrĩa tũgũkĩte